Mbirarũ cia thĩ nyũmũ, thigari cia AP na cia njera nĩ amwe ya maobitha arĩa matũmĩtwo kĩharo-inĩ kĩa Uhuru Gardens mũciĩ mũnene wa Nairobi kũgacĩrithia ũgitĩri hĩndĩ ya mambura ma Mashujaa mũthenya wa rũciũ, mũthĩ ũrĩa ũgakorwo arĩ rita rĩa mbere President William Ruto kũnyitanĩra na Akenya gũkũngũĩra mambura ma thigũkũũ cia mũingĩ kuma atuĩke president. Mirango ya kĩharo gĩkĩ ĩkahingũrwo thaa 10 cia kĩroko. Arĩa mena mũbango wa gwĩkinyia makĩũrio magakorwo mekinyĩtie na magaikara thĩ ikĩhanda thaa 1 cia kĩroko. I wish to assure our guests and the public in general that security has been beefed up. Our personnel have been deployed at strategic places to ensure the following: that the public is secure and traffic flow will be seamless. No roads will be closed to the public. Kũringana na komishona wa Nairobi Kang'ethe Thuku, mibango ya gũtigĩrĩra Akenya nĩ manyotorwo na nyĩmbo na mĩkwekwe nĩrĩkĩte. Ikundi itiganĩte ikĩonekana kũrĩkĩrĩria kwĩruta ndaci na makinya ma nyĩmbo iria magathũngũthĩra Akenya rũciũ. Rĩrĩ rĩgũkorwo rĩ rita rĩa gatatũ mambura ma thigũkũũ cia mũingĩ gũtabanĩrio kĩharo-inĩ gĩkĩ, na andũ 250 nĩ merĩgĩrĩirwo gũkana tugwo nĩ President William Ruto ta njamba cia bũrũri kumana na wĩrutĩri na ũhotani wao maũndũ-inĩ matiganĩte. I welcome you all to Uhuru Gardens and wish every Kenyan a happy Mashujaa Day. Kũringana na mwandĩki mũkaru wa rũhonge rwa ũgitĩri wa thĩinĩ Karanja Kĩbico, ũrĩa nowe ũkoretwo agĩtongoria kamĩtĩ ĩrĩa ĩrabanga mambura maya, augĩte marerĩgĩrĩra andũ kuma 22,000 na kũingĩra nĩ bũrĩ kũrĩ Akenya othe. Ikihanda thaa 1 cia kĩroko, Akenya kuma 22,000 marerĩgĩrĩrwo magakorwo maikarĩire iturwa ici ciothe kĩharo-inĩ gĩkĩ kĩa Uhuru Gardens, maitho mothe makĩrora nĩ marĩkũ maya President William Ruto agakorwo akĩhutĩrĩria kĩaria, kuona maya nĩmo mambura make ma mbere ma Mashujaa gũkorwo akĩnyitanĩra na Akenya guothe bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Jenga Wambui.